Urerorera Mĩaki na Mĩĩgu TV. Iraha niho muciĩ, wĩigue wĩ muciĩ. Already kurakĩrĩ birthday ya Wakĩrumba. Ni muthenya wa Jumatatu. Nĩ kumĩra gĩcanjama mwana wa Facebook. Thutha wake Wanjiru wa Waya. Gũkĩoneka mũthuriwe Mbote Njogu ũrĩa tũkĩmoĩ. Harĩ na interview arekagwo harĩa Mbote mwana wa Kameme FM. Agĩkinyĩra kĩũria nĩ aroria atĩrĩrĩ, Mbote nĩkoragwo na mũndũ Mbote arakiuga ndakiũrĩa maikaranagia kana matiũĩ wega. Wanjiru wa Waya nake nĩ ũhoro ũyũ. Amwe arakĩandĩkire mwena ũrĩa wa Facebook aramwĩra atĩrĩrĩ, single agakĩra ndoti ithatũ harĩa aratanga mũthoni wa Wakĩrumba Baby Top arauga thengio nĩ watũma menye harĩa njigĩtwo ngaigua ngĩtĩrwo ĩyo nyamũ agũthakanwa. Rĩu andũ makĩrigĩtwo WhatsApp kũragĩthiĩ atĩa. Mbote nĩ arokire na aretetera na aramwĩra atĩrĩrĩ, babe nilisema hata sisi hatujui watu are. Andũ makĩokĩrĩire ndũmĩrĩri ĩno mũno o hamwe na Wanja Asari mtoto wa Kiambu auga atĩrĩrĩ, o rĩrĩ ndauga ngori-inĩ ũyũ acomoka kegũthiaga atĩa. Aratheka harĩa. Paul akauga haha ukisikia dem amekuuliza what we are weihũrĩrie harĩa. Hena ũngĩ aramũririe atĩrĩrĩ, etwo Paul arauga rĩu mwarĩkia atĩa. Nĩkĩũria aramũririe. Paul akauga but alisema wote hamjui chemistry iko juu sasa mko kwa kuzoeana. Na nĩ andũ magĩikarania mũciĩ ũmwe no tũtikĩũĩ tondũ mĩciĩ yao nĩ ndogo. Hena video aramwĩra atĩrĩrĩ, ndũkamake ciĩga itũ utapata Mbote mũrũthi tigana na Njogu. Naitwa Gathoni akauga atĩrĩrĩ, inaitwa be my girlfriend forever before nipate love of my life. John tena akagacokia akauga shida hata sio Mbote ni hiyo kipini umeweka. No maoni ma andũ arĩa makĩokĩrĩire ndũmĩrĩri ya Wanjiru wa Waya. Tũtakĩũĩ kana nĩ karwĩmbo karagĩũka. Tondũ thikũ ici nĩ gũgĩcenjetie mũno. Kĩndũ kĩretwo kiki. Kiki nĩ ta kuga wĩke kaũndũ andũ makwarĩrĩrie nĩguo thutha ũkĩrekia karwĩmbo gatuĩkaga ga gũthiĩ mũno gatuĩka controversial. Mũfano nĩ ũyũ. Nĩtuonete ta mũthoni wa Wakĩrumba na Waithaka wa Jane. Mweri ũcio wathira kana mwaka ũcio wathira nĩ matuĩkĩte controversial of the year. Gũgĩtuĩka nĩ mahikanĩtie nao nĩ Mbote na wa Waya. Tũtakĩũĩ gũgĩthiĩ atĩa. No ngwĩraga tune in haha Mĩaki na Mĩĩgu TV nĩ home of trending mohoro mwaki. Kwa ihinda rĩngĩ ithuĩ nĩ tũmagara.